wendete baba na ndurikanitie na ithuĩ nĩ twacokia ngatho itikire gutwarana na ithuĩ muthenya wa umuthi ithe witũ nĩ amwe arĩa matongoretio nĩwe gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo tũkĩambire mũthenya ũyũ twambarĩria hamwe nawe tũkĩũtinda tũtindio nĩwe mwathani naguo ũhotani wa kũgĩa hamwe na ithuĩ twanengera mũrũri witũ moko-inĩ maku nĩgetha mũrathime na mwĩke wega onake akiumagara mwathani ũrotũma akĩone wega na warĩa mwathani makĩrĩ na marũrũ ma mũtũrĩre nĩ tondũ wa maruo marĩa mamakorete mwathani twamanengera na kũrĩ we Jehova nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko wao na nĩgetha ũmarore na ritho rĩa tha kĩrathimo wĩra moko maitũ mwathani tũteithie gũkwenda mũno na gũkũiguaga na ũngĩona ũru wothe mwathani ũtũhithe na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũkiuga thayũ thengi thayũ thayũ thia Ngai thayũ thayũ thia Ngai thayũ oya hotaguo nĩgũkwĩrĩte nĩ atĩ nĩ tarĩki 17 mũthenya mwerũ mũthenya mwega mũthenya wa kĩrathimo ga nĩ Tuesday nĩ kerĩ wathiĩ Kiambu nĩguo moigaga nĩguo nĩ wa kerĩ ucio nĩguo mugano wa kerĩ wathi kũrĩa gwa Itang'a harĩa ngamati ĩyo rĩtwa rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ moigaga nĩ Jumaine rĩu niĩ ndiũĩ kwanyu mũroiga na actually kũrĩ andũ matukanagĩrwo mũno nginya ũkoria mũndũ Jumaine nĩ ũkũrĩa mũndũ atĩ Jumaine nĩ rĩ takĩrĩ tũgetagwo Masai akoragwo haha gũkũ gwitũ gwoka Kameme atĩ gwa Jumaine Jumatano tondũ nĩ mũthenya ũrĩkũ rĩu o mamenyete kuga wa mbere ngamwambĩrĩrio kerĩ wa gatatũ nĩ sawa hatirĩ na thĩna njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbare ya Mũtaĩ Meri Maathani Mwangi nake Maina nĩ yawa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Mũrang'a na gĩtĩo ngũnyita ũgeni gũkũ na nĩgetha tũgĩcire na ngwĩraga no ũnginyĩre na njĩra hũthũ mũno makĩria thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ ikoragwo ikĩrĩ hingũre mahinda makĩrĩ mothe na gwĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhuma tugakwaranĩria nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira na kwa mwaria gũkĩũra ũmenye kwa mũkiri kwarire tene na tondũ ndũmenyagwo nĩ mũroki ũmenyagwo nĩ mũrari na mũikari mũtĩgĩtina no ũmenyaga kĩrĩa kĩ thambo ĩrĩaga rĩu tondũ we nĩ ũkoretwo kuo rĩ maũndũ ũrona maikarĩte atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũtũ nĩ ũkoretwo kuo rĩ maũndũ ũrona gũikarĩte atĩa bũrũri ũyũ ũrona tondũ nĩ ũkoretwo harĩa mũtĩgĩtina harĩ urona thambo tarĩ kĩrĩaga na kwĩra nginya mũciĩ menyagwo nĩ mũrari ti mũroki na tondũ nĩ ũkoretwo bũrũri ũyũ ti kũroka ũraroka ũmũthĩ rĩ rwakwa ndũĩ ti hĩndĩ ũragĩkinya tũtũirie orona tanjĩra ũrona kũrathiĩ atĩa nĩ maũndũ mũrona maikarĩte atĩa mara kĩhoto mara kĩno rĩu rĩ by the way na empowerment ĩragũtwarithia atĩa no nginya tũkĩaranĩrie nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkaigĩrĩra ngoma kũmbĩ-inĩ mũthenya ũcio noguo mĩciĩ itũ ĩkora na ndakwĩrĩte tondũ tũtigĩthiaga gũtaha rĩ ti ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũkabi na Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga magataha magacokia magataha na magataha nginya atumia na airĩtu andũ acio na Wangabari they were like kĩrĩa githĩ tiguo how you know ona kayo na Gĩkũyũ na kaũndũ Maathai no makĩrĩ na kaũndũ tondũ rĩrĩ andũ moke matahe na mamenye nĩ mataha ciana cianyu na kũrĩ mahikire hĩndĩ ya gũtahwo ndacokire kwao rĩu tondũ tiĩ tarĩ tokabirĩ Maina twĩ hamwe mũno Kikuyu Geithia Shirũ wa Kubwa Sidza na Peter Gĩthĩna Vita Gĩthĩna thengio mũno makĩria Vita no aigua Dr. Huku no aigua tene kwarĩ kũru gwataha atumia ũkaigua kwanza airĩtu ũkaigua atĩ anga rũrĩrĩ rũrũ rũkabi nĩ rũrathiĩ rũrataha rũratahire atumia atano airĩtu atano okay Grace wa Naivasha good morning cousin ithuĩ nĩ cousins ithuĩ twĩ cousins hata mimi niko chonjo kabisa cousin hali namna gani cousin hi cousin ndagĩthĩ gĩcicio-inĩ we karabisa nini na ndĩrehoka wĩ thayũ mũndũ gũtũ Philip kama wazime mĩtambo-inĩ na James Mamanuel stage andũ thitũ hamwe mũno makĩria Samuel Captis official njĩra ndani sana gĩthĩnji wa Thumani onake arĩ mĩtambo-inĩ aranjĩra atenga Sehe Mathira good morning okay Cobra good morning na mũndũ ũretwo ata wewe Grace nimekuona tena Kariuki Mũsumbi kana Mũsubi ndũ rĩu Gĩkũyũ gũtirĩ F B ĩtarĩ M nĩyo ĩtagwo fa
musufi. Okay. Urajesa rohokarekera good morning goko mwena wa Gathambi Kirinyaga. Tu hamwe muno mitambo ine kana mutambo wa TV gatho shamwanya Kadinda Peter wikia bura je mitambo ine muno makiria gatho shamwanya mura muhujia wikuria mwena wa Nairutia we kwanyu ni njui ona itautira ngithomo na ngiura ni ngumenya ni kuria Nairutia. Charity Jerry ni ndakuona wikuria mwena wewe wa Maua niguo ni Maua town gatho shamwanya ni tondu wa gukorwo kiri mitambo ine dumira mundu muri andu avata muno makiria. Good morning geithia brother yakwa John Carter Kamwangi Gatondo North ucio tiongeretwo wa mase wa Kamwangi mundu gwetwo gethua koine wa Kamajaria kuria mwena wa Bahati Nyairobi Bahati na hakianda kidogo wahituka Bamari we kuria mwena wa Bahati thenge muno makiria mundu gwetwo gethua koine wa Kamajaria na kwa mase wa Kamwangi Ngugi gatho shamwanya Shirompola nimekuona pale urajira good morning getheria Sami wa Naivasha muno na yo gatho yako le gwito gwaitanga Muranga we wathie komirira ndakuona wewe umekwenda wapi Wakenya bejitha 1 hectare okay ini yako le gwito gaturi we miriri what is wrong with you ni nini mbaya message yako inapotea okay good morning to hamwe muno kuma Kiamwangi kia muri gaturi jara hurura bare ito yothe ya majiria wa Wokavi hamwe na Timaish kuria Kiganjo Thika gatho shamwanya okay ndikwaria muno Peter Wagacoco ndakuona riu ningumutambura inywa yange itana hota gukorwo ngithoma ta Sami wa Naivasha kuria Mirera Jane wa Githurai gatho shamwanya inyuothe ni tondu inyuo mu mitambo ini gukorwo ngimutambura nigetha ngorwo ngithi mwena urio ngitondu ndakuria urona maundu maikarite atia bururi tondu wenu ya muikari mutegeti na hari urona thambo tari ke irakiria mambo iko namna gani kuma haria uikarite urona maundu maikarite atia na no wega tukiaranirie tondu tugaga kwarania ni kwendana na tukiugaga wona twagukiaraniria maya ureke inde mwire twaga gukaraniria tutikamenya itiri gaturia mundu gwetumenyere wa waya thengio ni ndakuona gicicio-ini munyere wa ndakuona maithe wiwi gicicio-ini gitiguo rajia kandi ndakuona gicicio-ini uyu my brother ake mundu gwitwo gikonyo athoka kare tutieregaire kuma ndia pia nituranetwo kiasi lakini najua uko salama na thengio muno makire ni tondu wa guka hujambo binamu tune and watching Kabebe TV from Kayole. Mimi niko mzima kabisa natumai pia nayo mzima ubuheri wa afya gatho shamwanya ndenda guthie mwana uria nigetha nake kijana wa mwalimu tukimenye atiriri kuria araire ri Kiamburi maundu mahana atia to tuga atiriri ndutingimenywo ni muroki nie ndo ene hindi ndaroka rikio ndiroka gukuria atiriri kwanyu mwatukiria ki kuri guthi uratwamukira ukiri kana ni Muranga kana ni Kirinyaga kana ni Naikuru kana ni Meru kana ni kuri ndatiga bru niko ndatiga mwena uyu kana ni kuria Laikipia kana ni Nyandarua kana kuri guothe muri nginya andu aitu by the way aru matakoragwo wathi Garissa mari okuo wathi Gitare mari okuo Naikuru ti mucii riu ndio guhorwa makaunti nio yani wathi na kuria mwena wako kuria Kware turi okuo koguo ri ithuĩ twĩ kũndũ guothe tũgaicokeria Nyene ngatho nĩ tondũ wa gũtũikaragia na nĩ tondũ wa gũtũma tũhurunjũke ta mũhĩa gacoro ũguo na tũkahota gwĩtimĩrĩria huho iria ciana gĩtũkora na njĩrĩga kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ Mũgĩkũyũ hana Mũisiraeli na nĩ atĩ na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ o ũrĩa Isiraeli mahinyagĩrĩrio o ũrĩa gwatuĩkaga moragwo twana kwaca twa irigithathi tutiamenyekaga twageragira ko koguo turi hara Isiraeli ni turi a Mwathani kana tumwa Jesu ati uria mahinyagirio no gukiugo kia hunjagio riu ri tuguthi mwena uria tondu na kijana mwalimu na magatheti ndiamenya niki giki kiratuma marore uguo kari atia maugite nigetha tuthi mwena ucio na no turagitanya tukorwo twina authority nginya hindi iri kigerathaina itigera na gitio gutwarananie tondu utari hau gukorwo gwakwa haha ni tuhu mutheri no we hau na nie ndi haha mara hiyo tunapelekana vizuri ke tombe tumenye gugutinda atia umuthi nigetha thihe kijana wa mwalimu tukorwo tugicira na muno makiria tukorwo tukimurika cigi kana
Oya, ndiragicokereria ro ringi na ngunyita ugeni ekorwo ni rwa kinyitanira na ithwe turathie na mbere na gugicira tutire turakiambiriria ni turaranire nawe by the way na we waikia message ngamiona ngamenya we chonjo twi hamwe twi fiti sana twina kijana mwalimu Rũciinĩ rwega na niwe tukorwo tukinyitanira nake nigetha tukorwo tugikimenya magatheti maitũrĩ marakiuga atia ni tondu ngwiraga thabarĩ ya mundu umwe igithiagirwo gutuka tariu konda na kinya umenya ni kungiatuka muno karibu sana Asante sana. Ngeja mwirori tumegikira kuhana ati Kwi muthenya ri mundu ndathiaga ika. Utuko niguo. Utuko na ndigwa nduga guhoro. Nduga guhoro. Ona ndo batiri ya magitigana. Ukoimeria kumeria. No menye kwala kula gicagi ni uko kwanyu gwicea uko ni muonire kwari no theri kabere. Uria gwitu ri ni wathia gukona hena githuki kihana mundu riu no githio kuona kwanyu no maciona twacita igua ni kona haria mundu uria ni mundu kwanza riria gutari mweri ri ndui mweri wa gicaini ni ugukumurikira riria gutari igua cia turite cingihite bara kwanza kwina gotheri kanini no menye hindi gutiari thitima ta thaa ici na gutiari thitima gutiari thaa ici ndui kwina matawa thaa ici thitima ihunjite ona gwitu ru thitima ni njikire wega mundu gwitwo ndindiri ni ageretie kuria kiharu ni ageretie no areta na cousin areta na cousin iduricia sisi sote ni cousin sisi wote ni cousin hizo tu cousin no tu ndio wagiwa atiriri ndio ndio wakiwa atia ndio baraugiria turiu tu brother ka baraugiria atia ndio twakirio tu cousins na tugikigeithio hi cousin hi mari ngeithie mwiroreri tumugeithie tondu ni okirire gutwirorera na ni akaga wega totika ni weri tutingikiri haha oguo wauga na ngwiraga ti ithuoge muno no ni tuheagwo ga chance ni director na aria angi nigetha tuke tutetere Wanjikũ na wina andu marakwirore no aririkana ukinjira last Tuesday wari handu ukigeithio riu ri ira na ndirari handu na ndirerwo ngugeithie hahau ni andu eru makuonaga TV-ini aya etagwo Lilian Njeri ni cashier wa haria ora supermarket arauga ngugeithie thank you cousin na Gachara Muhesh ona to ngimure thank you cousin cousin ni thank you arauga ngugeithie ndageithika muno no ngigeithike cia Karoki Gerard ari hau ora energy 24 hours mena Karo na kama wa Texas haria 87 mena Wairimu na Mbuthia wa taxi haria Zambezi ugeithike na wanyuke waku ndakirio kuria diaspora ora ndathi bora ugeithike na ndukimwire hi cousin hi cousin kana si cousin wote ni cousins ni cousins na riu umenye finally ri o tuthiite twerite DIG atia eherera wira ni undu wa itumi ciganona na ndirona ona tukiambia iguaga karatothi kana mbe muriro ni kondetwo yo akwa ikirirwo rito muno makiria na eroiga atire gatheti ya People Daily tukiingire gatheti ni cito ati why DIG Legete had to step aside na tugakirwo ni arakorirwo agatia ni arakorirwo agisalimu amri kana agetekira muritana ria Kenya ria gukorwo akiamba na ni kuhera ni kuikara kando Mustafa Said ni kuga atiriri ni aherera wira dana resign dana resign ario wira we no ndaroka wabici no riu ndekoroka wabici ni undu wa itumi ciganona na itumi ici ri ndiraheo ni Kawaya njeka Kawaya haria Rigoni aranjira atiriri mundu angiikara wira-ini ri no interfere na investigations kana influence itondu ndu borithi ni kuri command munene uyu ungi ona ni waiguire na wathoma People ni ukuigua atiriri kwina orders from above ati ni turarehe suspect na twamuingiria kuu ri mahabusu acio angi me kuu ri umere mamu discipline na icio ni orders from above na akorio atiriri wikarite kuu miaka igana ngoretwo guku miaka 2 ukimenya atiriri kwina mundu turarehe ndaciganona na mundu ucio turenda o muhuti o hanini aheo hadafu
a discipline riu maracoka kwirira ati ni arahurirwo muno areka ate arafu na ndona nginya maramuita na kwa na gikaro actually DIG ikinya haha na muno ti mateta ma Kenya ndona ni arari na meeting with President William Ruto uri rakorirwo akimwira ati who directed him to keep away until ongoing investigations into Albert Ojwang's murder are concluded. Tondu riri we hau ni ukuoneka ndui public angari tuge ithui twi Wanjiku turi arakaru tondu aya thigari ri magirirwo ni guturangira in the first place no riu ni maremirwo ni guturangira ati ni uririkanaga tukirana nawe atirira ha Tuesday ngi iriga kungigia na kuhurwo mob itumeta mob justice although igikorwo i mob injustice kungikinyanirira ni ukuhurwo ni mob ri we wone borithi ungetengerera ku borithi utigane na mob tondu kuu nikuo wi koguo ithuothe tuwi wacemania na muthigari ni ukumagaria mundu na hititie ri ugutengera ku uraga atiriri ihukara hari tondu gukura ukamwa ndirauma hitie na borithi koguo number 1 muthigari ni muthigari number 2 wakiri riu uyu mwanake ri ni akigirwo no ni tukimwita muthuri tondu muthuri mwanake history yana yarathurite na akagia kana akirehwo ri o iwe safe na no uririkana ni Gen Z ino nima ni Gen 31 ni millennial yake Gen Z si 31 okay do Gen Z cia ciaro 97 akone akinyithia thate ni millennial ni millennial no makinyitanagira ni mario hamwe ni mario hau no rika rimwe o iwe o kari na akihurira murata weri aramuria ati ni uri wako macero ni ndakoma ni gukoragwo gwi safe ni gukoragwo gwi safe ati ona nkaba ukomete cero gukira wija no riu uyu ri akinyirira handu ati kuria agirire ni gukorwo safe ni ku atariki ni ku atariki no menya mundu gutura ngati kire kiratuma akorwo gikuruhani na ndeto eno muno ni tondu niwe wougire mwanake u kana muthuri u aikio ngono ni aramucambia ni amuthukiria ritwa na nikio giatumire transport ta mira kuma Homa Bay na by the way gwire ri muthuri uyu ri ona tweet iyo tiwe wandikite we ni go retweet tiwe originator he mundu uria wa originator tweet iriku akauga atiriri DIG ni arehagirwo mbeca okay tukiaria uhoro wa borithi ri twaragia uhoro wa mbeca ngwiraga rimwe ngiuka taru ngikuruka ndamona gitaru ni muthiri thiko cio matihithaga maroya igana corruption matihithaga no they not kwanza marokuona we na thimu yaku uhane toroya video tondu ni maramenya no ukorwo ugumathita kwi IPOA kana ukimathithe kwi anti corruption na aria Jakaya Kikwete Road koguo matiendaga no ni tuwi ni guthiaga uguo riu ri muthuri uyu augire atiriri nie ni kuri tweet ndekate ati DIG ri ni arehagirwo mbeca cia corruption na nginya ni aragura nyumba kuria Dubai na arehagirwo milioni 100 na no me tuti tomenya kande no me de to de atuka ni amaheni na riri by the way person of interest ni kuga atiriri we niwe wamba go complain we niwe wahura thimu waiga mwanake agirwo kuria Homa Bay areho Nairobi na uga ndagaikare mawego ile to mawego na hindi no taramu arauga orders from above ri tondu OCS wa kiria arauga ni orders from above taramu no ria wari njute mukwana akauga twahurirwo thimu tukirwo ni atwaro hau cero egwikio ri acio mekumero atiriri ya discipline ohani okay na katuga no ikinyukia iguru rigie gukorwo agige step aside ora utiuga kure ndo makiuga step down difference ya go step aside na step down ni ki arera go tondu na side na down ri okay he kweherera wira uinuke no ni hari gutiga okay
utige wira kaimana tondu ndanyitwo mahitia ri kiambe here noguo niguo Akenya maraugaga atiriri muthuri uyu ndagirwo kwendia IG ni inuke iyo ni inuke ehere wira no kwetia muno ni giturwa kiria nyitirie ni kinene muno ni kinene na do isi positions kihumotikani andu matamenyaga ri cietagwo positions of trust ati ithuĩ nĩ tũkwĩhokeire wĩra ũcio atĩ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrangira nĩ tũĩ nĩ ũkũrangira anene tondũ ũkĩrĩ DIG kana wĩ IG rĩ ũrarangira nginya president witũ ũrarangira nginya deputy mũndũ mũnene mũndũ ta ũrarangira ma minister tondũ nĩo marokĩtaga koguo rĩ wĩ in position of trust atĩ andũ aya rĩ matingĩgĩa na thĩna tondũ ta rĩu kũngĩgĩa na kaũndũ ta rĩu ũrĩa wonire president aikirio kĩratũ rĩ ĩyo yarĩ breach nene mũno ya security kana hĩndĩ ĩrĩa he mũndũ wararire Kĩoro State House hĩndĩ ya president Uhuru ndikana ũririkane aingĩrĩire na kũrĩa gate ya Boreta akĩingĩra akiuga atĩ ena message arenda gũtwarĩra president rĩu rĩ bahati president ndakomaga State House akomaga gwake hau next koguo nĩ ainũkĩte no nĩ akinya thaa igĩrĩ akoma acũnga Kĩoro rũcinĩ nĩguo arakorwo nĩ arĩa marathiĩ gũthambia korio mũndũ we ũũ ni ngokita kuona munene ni ona ndirokirio hwaĩ ndaire guku ari na message that's a serious breach ya security DIG umenye no wewe in waiting gukorwo gituika IG hena maundu tagirwo gukorwo maundu he maundu utagiriwo ni kugwetwo namo tondu we position iyo twauga public trust ati andu ni makwehokeire magakuhe wira riu endo agiru ni gukorwo ukigwetwo tu maundu-ini twa wana tu futhi ati kwi mundu urokire arate muoyo wake for what tondu no report na mundu na nikio arerwo person of interest tutirauga niwe uraganite no wina kiuria okay tarekethai monitor ndengeria nigetha turikie ndeto nera ngati tathi nawe karatathi-ini ka Daily Nation karatathi ka namba imwe ni tondu ndirona makiuga ati how Lagat fell na makoga ni end of the road ino ni gatheti ya Daily Nation na ndauga uguo ni tondu ndeto yake ni undu na ikirirwo uritu muno makiria na twakirwo huru Deputy Inspector General wa Afrithi Eri Lagat finally ati ni arakorirwo killed to sustain the public pressure and step aside na niguo korwo akihekanya investigations kana uthuthuria ukorwo gitavanio na kuinekereria wa kiria giathire na mbere na gucungiria gikuo kia Albert Ojwang ari moko-ini ma Afrithi na turero what started with a defamatory post on social media leo ithiete kwerekeria mundu ugwetwo DIG hatikaini ya ukorwo nginya agite wira wake na niwe wateire ba actually aragirirwo ni gukorwo arizainite tene kana eherete tene ni maretereire muno although thirikari ino ni gikucagia ni tukiwe ni gikucagia no hingo ciothe wagwetwo we in a position ori wagwetwo ati kwi mundu urakuire kwi mundu uratuikire harmed kwi mundu uraingiriirwo na njira itagiriire kwi mundu urahutirio na njira itagiriire kwi mundu uracotirwo na njira itagiriire weyeherie nigetha riri tutigeciria ati hindi ino wi wabici ri ni uku interfere na investigations tondu thuthuria no muhaka ugikwo na gutiri mundu wiritwo ati we niwe woraganire no nawe ũngĩ-review case ĩyo wĩ mwananchi rĩ nĩ ũrona nĩ andũ aigana magwetetwo na nĩ kũrĩ direct na indirect na nĩ kũrĩ koguo rĩu mũndũ ũgũtwara gat we complainĩte indirect rĩ na nĩ wahũra thimũ waheana orders rĩ na wahe andũ erĩ wahe Taramu wahe Mũkwana rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩyeherie nĩgetha andũ aya githĩ ndwarigua Mũkwana ona nĩ gũthiĩ arathire kwa amend statement nĩ arathire kũmĩthondeka ona atĩ nĩ arakire atĩrĩ Mũkwana arakire ũguo araigua andũ marauga nĩwe we nĩwe Mũkwana arauga reke ithondeke statement ĩno na nĩ arauga rĩu nĩ arenda kũheo nginya security na akauga he gathimũ ndahũrĩirwo ati implicating his bosses in Ojwang's killing nake mũndũ ũgwĩtwo Taalamu nake ndarĩ harĩ yarĩ OCS onake kwarigano na ngũcia nĩwe wakiheagwo orders nake agacitwara mwena ũyũ na nĩkĩo rĩu ũrona Mũkwana rĩ agĩcoka gũthondeka statement auge atĩrĩrĩ acha niĩ ona ndirĩ handũ ndarĩ niĩ nderirwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aroka na ona ndiamenyaga nũ
na agĩũka rĩ njĩre arĩa mekũrĩa cero atĩrĩrĩ oka mũmũ discipline hanini tu o hanini hatiarĩ hanene no ũkĩona mũndũ agĩcoka kwa amend tondũ no erwo nĩ arahenanirie agĩcoka kwa amend nĩ aramenya ũrĩa areka tatiga tuinĩkire na ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe tondũ ndaguo tũkĩrĩkie nacio tondũ no cio ciĩkĩrĩtwo page ya mbere ciothe ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩrĩrĩ no just resign take a step aside turenda wehere utige wira completely ona rĩu hau nĩ tũgũtaragĩria atĩrĩ nĩ harĩ ku step aside kũu nĩ kweherera wĩra nĩgetha investigation ithi na mbere ĩno ya ku resign nayo rĩ nĩ ĩrĩa ũkũnjũragia step down uma thiĩ Kenyans remain steadfast in their push for justice nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũyũ ona akorwo nĩ astepete aside ndagakorwo hihi harĩ ogana ka influence enako atwarithie investigation in a certain direction nĩgetha cimwehere tondũ orders ici irerwo from above rĩ ona korwo nowe wĩ kũrĩa wĩ OCS rĩ kana nĩ wĩ ũcio PC nĩ police constable orders ukiuga orders from above urauga atĩa he mũndũ mũnene kũngĩra ũtangĩkarario wahũra thimũ na tondũ nĩ protocol gakiuga yes sir na rĩu rĩ na ti yes sir ĩrĩa ĩrauga gwathĩka na ti ya thĩka rĩu mũndũ ĩno yes sir nĩ different you see reke tũnĩre gũkorwo gwĩthiĩ na mbere tondũ mũndũ ta ũyũ rĩ mũgĩkũga atĩ ndĩmũcaria no mĩrĩte ndangĩmĩona rĩngĩ tarĩu tũngĩcarania na gabũri ndĩrarĩire hwaĩ ndĩmenyaga wagera mwena ũyũ nĩ ũkuona mũtongo haha ndĩraigire kana mũcuthi ta mũcuthi ndanaigua kũrĩa gwitũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraiyire ng'ombe rĩ amuonagia atĩ ĩroreire na mwena ũrĩa tondũ nĩ aramenya mwambata tarĩu ũkiuma gwitũ rĩ ũngĩtua kwambata ndũgũkĩambata na rirwo nĩ kwa Njenga wa Kawaya kana watua gũikũrũka rĩ ũgĩikũrũke kwa Waithĩra wa Karanja kũrĩa Ngũriũ Nditũ koguo no guonie ngwĩre ciambatĩte na rũgongo no nĩ cikũmenyekaga cirorete Kanduma tondũ ingĩgũtwara mwena wa Kanduma rĩ nĩ tũgũciona wĩ kũrĩa kwanyu rĩ mũkũrwe wa Nyagathanga rĩ nona kũrĩa kĩanda kũrĩa rũĩ kũrĩa kumaga ndũma no ũtuonie atĩ na kũu nĩ kwĩrorete niĩ ingĩmwĩra ciathithio tena mathioya tondũ we nĩ ũkũiyĩte nĩ ũkũmenyete na kũrĩa ciekate kana nĩ ũkunyanĩire wakĩmera gũkũ gũtikomagwo ona muoka thaa thita mũgũcioya tondũ mũici gũtirĩ mũici ũthiaga kũndũ atoĩ atwaragwo nĩ mũndũ reke ngwĩre ona ũkĩona mũndũ agĩũka gwaku rĩ nĩ gũthigane wega gũkamenyeka ũrĩa kwana na wathiganwo no mũndũ ũrĩa mwĩnake koguo gũtirĩ ũndũ mũgeni onanĩrĩria harĩa gakonji karĩa ũtaririkanaga kũhinga kĩmũrũ kĩu gĩakoma gĩtiũkagĩra tathiĩ cembe koguo no ũcembe na ũke wĩkete nĩkĩo rĩu ũraigua DIG akĩrwo ehera reke tuone gũthiĩ na mbere kwĩgariũra no nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria yĩgĩamainĩ ndĩraringithanagia ndeto ĩno na ũhoro wĩgiĩ Mwathani Jesũ nĩ tondũ nĩgetha Kristo nĩgetha ũritũ ũcio wonekane Mwathani Baba rĩu Ngai yawe arutire mũriũ eta igongona the only begotten son ũrĩa tu kĩrĩa kĩa bata kĩagũrwo gĩakũnaĩ na nĩkĩo mũthuri arahutio kĩrĩa kĩagũrwo mũndũ ũrĩa varuĩte mũno tondũ no we wika ndarĩ na kana kangĩ no ngĩona mũndũ wĩna mĩaka yake atarĩ na kana kangĩ rĩ mostly nĩ kwagagire ti kũrega aregire nĩ angĩendire nĩ tũkũhoya kĩhoto kĩu kĩonekane ndĩrenda gũteng'eria karatathi ka namba 5 ngathĩti ya People Daily tũcoke thutha kidogo tũgũthiĩte ici ingĩ nĩ ũndũ wa nĩcio cikire headlines ciothe na gaka kararia ũhoro wĩgiĩ Gachagua ndarakĩaririe ira Gachagua hit back at Ruto over 2027 power is not yours to hand over amũire hinya ti waku mũnene atĩ ugenga ũkanengera ũ na koiga atĩrĩrĩ ni Max cia Ruto kiuga atĩ ndangĩnengera andũ wathani batarĩ na plan rĩu Gachagua rĩ nĩ arakiugire atĩrĩrĩ atĩ ndeto ĩno Ruto araria ũhoro wĩgiĩ kũ hand over power rĩ constitution yugĩte atĩrĩrĩ the assumption of office from the incumbent
nä tarä å rä a må ndå agä rwo gå korwo akä oya wabici å yå ngä weho ahotwo niguo ona kiria President Ruto arariganirwo ri araugire aya matirĩ na agenda no Gachagua na agenda ndiĩ kana nĩ mũmenyitĩte cousins agenda ya Gachagua ri nĩ gũtua Ruto one term na nĩkĩo arathiĩ akĩmoragia mũrauga atĩa one term harambe one term ĩyo nĩyo agenda na ndarabatara ya kerĩ aca ũguo andũ marakarĩte nĩ ũndũ wa economy ũguo andũ marakarĩte nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ ũguo andũ marakarĩte atĩ ũrerwo mwana waku ndegwĩka kĩgerio tondũ ona mbeca citirĩ budget-inĩ cia gwĩka kĩgerio atĩ kwahoteka kĩgerio gĩgekwo mwaka ũyũ ũngĩ ũroka kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gwĩkwo thaa ici reke gũthomere na kĩgeno ũtaũre na Gĩkũyũ. Some of these people have no plan. We cannot hand over to people whose only plan is Ruto must go. How will that help? Ona yo plan ikiri jiganu. Iyo ya Ruto must go. Iyo ni jiganu. Tondu riri andu marakarari. No na uria turera DIG weyeherie. Noguo andu marauga Ruto eke atia. Eyeherie. Ni athukitie bururi, ni athukitie economy, ni athukitie biashara. Na onake we mwenyewe ndari na plan. Tondu plan yake yari o kwiriha. Ati andu othe ri makioe mbeca magitware kuria megutwara riu kuga aya matiri na agenda kana matiri na plan ri onawe urakiona mena plan ya Ruto must go ini neyo ni jiganu ati aruga ni plan neyo ni jiganu turuga atiriri okay at emphasizing that the plan is first to send Ruto home ikiri jiganu ni jiganu tiga gweterera ati magukwira magakuria economy na mbeca cigana kana makaendia maguta na mbeca cigana wathie kirima-ini wathikiriria ground ri andu maragwira atia Ruto must one term okay riu majia kuga one term iyo niyo agenda actually he mundu uraugire atiriri no ni social media na no wega tukimukuoti arauga angikaigirwo ng'ombe haha ithurwo acoke igirwo haha Ruto athurwo agathura ng'ombe tondu no imuhe iria aya ona Ruto mukihana iria ndari no ngigua andu makinyite hau ri kuu ndi kurakara ukiuga uguo ri tuthi kuria Western o hau karatathi kau kana namba cigana ndaiga namba 4 namba 5 o hau uguo ri twathi mwena uyu ri Western Kenya will back Ruto bid for re-election to last man one Lusaka. Ni Lusaka orauga. Lusaka no oroigire atiriri. Na ni governor umenye. Ni njui ni governor wako. Arauga atiriri gicigo kia Western ni gigakorwo gikinyita mbaru President William Ruto mwaka wa 2027 na makamuthura to the last man. Ati nginya mundu wa muico. Uri bathira uri amuicobira inine. Lusaka ari governor agicoka agituika speaker wa Senate aracoka aragicoka governor no uririkane guku kwa Lusaka Western ri githe gutikiumite ma DVD na gukaima speaker wa riu wa bunge na gukaima uyu twitaga na Tembea uyu Tembea uyu rauga tawe uyu wa tawe riu kuga andu othe ndukimaunite ukiaria tariu ona Gachagua angitua kuga Mount Kenya ati yothe thutha wa keri ni ukorwo akihenania kuri o andu mataramuigua na tuguthi ngatheti-ini ndona akiuga maundu mangi koguo ona kuria Western ri ndugeciria ati Lusaka niwe wina andu othe aca Lusaka ona arari uhoro wa Bungoma norona na haria rugongo ena gacunjio ungimuika ikurukia na haha Kakamega ri ucoke umuika ikurukia na haha uguo Chavakali ri ni kumenya ti andu othe nyathie gwitawe nyathira tondu andu ni mathiaga makagia na opinion different na ni njitikirie tondu to muhaka twitikanirie nawe no tukararanie no turakararania turi ona gitio ati nie ndigwitikira uguo rauga na ni no nyone muonere mwena uyu na nikio urona tariu ona Mount Kenya yenyewe ri kwina Jubilee na Uhuru ithe ndaracokeirio Gachagua na DCP na kuri yo ciama ingi sirio kuu na ni uraiguire nginya Mutha congratulate president former ni undu wa kuoya kiama kia Jubilee koguo nduramenya kana hari undu arabanga onake na ni ari kiama giake tareke ndimenderie kanyamo kia haha nigetha tucoke na ndeto ino ya civil servant nigetha utaririe wega niki kirathie na mbere tondu igwa kwina degree irendekana
na andũ nĩ maramaka tiamenya what is happening. Ndigiri ona ĩngĩendirwo tene. Aya reke nyambe ngũririkanie tondũ no nginya nĩ ũkĩbatiĩ kũigithia handũ nĩ tondũ tugaga ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Farmhold Ventures Limited nĩ tondũ nĩ makũrehire project njerũ na njega mũno makĩria mwĩretwo Baraka Gardens na Ikatini Gardens o ũndũ ũmwe na Evergreen Gardens. Thĩinĩ wa broti ĩno ya Baraka Gardens ĩrĩ kilomita ĩmwe kuma barabara nene ya Thika gũthiĩ Garissa na nĩ broti ya 50 by 100 marakũria thogora mũbacĩre mũno wa 155,000. Bei ĩno nĩ hamwe na marĩhi ma title deed, ũguo nĩ atĩ gũtirĩ marĩhi mangĩ ũgwĩtio kana mbeca ingĩ ũgwĩtio cia kando waruta 155,000 we no title ũkũnengererio. No ũkorwo ũkĩoya mũgũnda kũringana na ũhoti waku wa mondo nĩ tondũ mena kuoranĩka mena nuthu ĩka ĩmwe ona kana makĩria kũringana na kĩ na capacity. Rĩu rĩ ũme harĩa Ruiru town no ũmacera Doctors Plaza second floor kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative Bank kana ũmakore kũrĩa Thika town harĩa Maisha Heights third floor kũng'ethanĩra na Thika Bazaar kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0704 000 333 0704 000 kana ukorwo ukimacira thini wa vicio ndakorwo gikwira uhoro wacio. Farmhold Ventures Limited guiding you to own arania na wana nigetha umenye uhoro wigi broti eno na nigetha umenye ukuigirira mwena uriku. Riu ri reke tuke karatathi ka namba imwe tucoke ngathĩti-inĩ citũ. Karatathi ka namba imwe turerwo atiriri shocker for civil servant as state now introduces new degree requirement. Atĩrĩu thitĩti kana thirikari nĩ ũkĩte na rĩendekithia rĩerũ na ndeto ĩno ndĩramĩona karatathi ka namba 6 tũngĩona mũndũ ũgwĩtwo minister rũkũ haha Joyfrey no andũ ĩno ĩretwo atĩa marerwo atĩrĩrĩ tene kũrarĩ requirement ithatũ tondũ nĩ kũrĩ certificate nĩ kũrĩ diploma na nĩ kũrĩ degree na ũkĩandĩkwo wĩra rĩ entry level nĩyo wakĩrwo ũkorwo na certificate ũkorwo na diploma kana ũkorwo na degree. No rĩu arauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũretwo director director ũcio director mũndũ mũnene nĩ mũndũ mũnene kana principal secretary kana kũrĩa either way thirikari-inĩ NYS Kenya Prisons KWS ndikĩrĩ Kenya Wildlife Service mũndũ wothe wĩ level ĩyo ya director kana principal secretary as long as ũraruta wĩra na public service ũkorwo na masters ti degree na mwaheo mĩaka ĩno no nginya master no nginya master na no ngwĩre my personal experience nigetha ngathiĩ kũ master rĩ nĩ kwĩrwo nderirwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona ũgĩthiĩ gũ-train rĩ kana ũgĩthiĩ kũheana advice rĩ andũ arĩa mathomete magakinya masters nĩ marĩkuonaga wĩ mũnini mũno ndũngĩhota kũmatha tondũ rĩu ũramarehera certificate mena degree ũramarehera diploma he mũndũ ũrĩa gakuga nĩ mũthomu mũno mũtigaĩ tũcokia hau ningĩ na inyuĩ aca ona tondũ augaga rĩ ndakiugaga kĩrĩa ndũĩ agĩthomeire ũhoro wa mĩtĩ rĩu na ithuĩ tũtikĩrĩ mĩtĩ ithuĩ tũrĩ andũ no rĩu tondũ nĩ kũrarehirwo directive ĩno na maraheo mĩaka ĩno rĩu nĩ macoke thukuru masters no ũmĩone na mĩaka 2 kũringana na kũrĩa ũragĩthomera na no ũgĩthome nginya online to mũhaka ũgĩthiĩ kĩrathi. No nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩgetha andũ arĩa marathondeka policy na andũ arĩa maratongoria institutions makorwo nĩ andũ mathomete nĩ andũ mangĩhota kũheana mataro marĩa maiganu. I'm a believer ya gĩthomo tũtiganĩkio tũtigire haha no nĩkĩo twagĩte kweli tondũ you see we have a professor who is the deputy president we have a doctor ũngĩuga yes sir we have a doctor who is the president no maũndũ mathirathiĩ wega na nĩ ũigua andũ nĩ marakenegena na nĩ wanjĩra horo wa ng'ombe tarĩ yathiĩ thukuru. You see nĩ tũgũkĩũrania atĩrĩrĩ what is lacking na agĩkorwo maũndũ nĩ marutaga wĩra why are they not working right now? He handũ ndiĩ kana nĩ ngũgũthomera Bible Johana 4 mũhari wa 5 mũhari wa 24 mũndũ wothe ũgetĩkia ciugo ici njugĩte na etĩkie awa ũcio nĩ imĩte gĩkuũ-inĩ agathiĩ muoyo-inĩ
muoyo-ini anyita mundu wothe ndarabekania kana ni Muyahudi ikiga Muyunani kana ni Muyunani as long as ni etikitie ciugo ici ndauga na agetikia awa uria wandumire kana uria wandekirie ni aimite gikuini agathie muoyo-ini ona hatire wira ungi urabatara kuruta ucio ni muiga gwitikia ciugo icio Jesu augire na gwitikia uria wamutumire uguo ni kuga we ni witikitie baba Muriu na roho we no wauma gikuini ni wathi muoyo-ini riu ino ni tayo kirindi ira irakirwo atiriri ni witiki ni witikitie as long as ni witikia atire wira ungi urabatara kuruta uhoro wa kuga ni thia kanitha anga ni hothaga ngaki it's not important tondu ona no ukihotha na ndwitikitie you have to believe okay aya tuthi Nairobi ni tuikuruke oroko no kuo tukiri tathikana namba riri mugwanja haria rugongo gachumbire ndakona Nairobi County only used 17% of its spending on development uguo ni kuga atiriri hindi amuraga maendeleo kana muruga gutira maendeleo maingi county ya Nairobi irakorirwe kihuthira gicunje gia 17% na nditogire ni governor ule mugirete gusakaja ni Sakaja na ni andu makoretwo makioya mbeca nyingi muno makire nginya on source revenue no kuratuika gicunje kiria kiratwarwo mwena wigie uthii wa nambere ni kinini ayo na ni mageria ungirora budget ire turathomeirwo ya 4.3 trillion ire iriga ni Thursday last week bilioni ta 700 peke yake ni cio irathire development ku ici ingi ciothe ni cia kunyua cai kuriha musara kuriha SHA na travel ni uraririkana maturite morurite ndiririkanaga twana meta tourists hatiri hindi marugamaga handu hamwe ni guthie no ririkane atiriri ringi marathi kuraunji kirathi na ni wiriga kwirwo ni muheshimiwa ndirarikana ni muheshimiwa uriku mwari nake haha ngwiciria no wa Murang'a agikuria atiriri kirathi giakitwo na ciringi 800 kirathi kiu ri no kihingurwo nginya ni cibu kana gikihingurwo ni memba wa bodi mugathi na mio na musafara munene milioni 5 ikahuthika no tathire kijana wa marimu turiohia tondu turuga county ya Nairobi ire iratuika irahuthira 17% na niyo the leading county with the highest pending bills ikinyitia 115.69 ni ndiraciririkana na ituraga ithuri maguo na kiria yo nditagwo nigetha ire this pending bills ni part of maybe do you kind of part of the development you turali horwa no ikorwo citire tondu ino ni go supply do iru wage supply thirikari ri to muhaka go supply ati development to muhaka ati ikorwo ni bara kana ni mai kana ni ki no ikorwo nginya ni stationary kana ona uri ukimarugagira migate no mariaga na cai ici mariaga kugo no ikorwo ni recurrent ni party yacio no rigaga atiriri by the way mbeca icio itikiri nyingi muno kai metagia mbeca cihana ate ni nyingi muno na ituraga cio nditagwo by the way every governor who comes augaga ni ithie ci thurimwo ndorero kana no ndicirihe ona kuria gwitu no guo Kiambu githe ndui ona akoro kiri wa Murang'a kuria ugaga ni gwaitanga githe ndugikomaga Kiambu tondu ithuĩ tugaga Kiambu ni bedroom ya Nairobi andu marutaga wira Nairobi magoka magakoma gwitu ungirora pending bills ciothe cikoragwo ciothe cina question mark na gathungu ni atwiraga ni uraririkana OAG Office of the Auditor General ni atwiraga kwi kindu gita supply ru no ni kirarihio kwi kundu gutathirwo no travel expense na ki ni irarihio kwi bara citakirwo no ni irero ikiete irihwo kwi kindu gita supply ru ni tuge ici cia maramu riu tigana na rami ithu tikire ici cikiragwo cigekirwo maramu nigetha ihitukike ituike motorable kana passable no citiriho wathi gucirora physically hakuna no mbeca icio no part ya pending bills na nikio ciekagirirwo kiuria
nikio Nancy Gathungu athiaga acirora akauga ici tiagĩrĩire nĩ kũrĩ nĩ kũrĩho nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo tiagĩrĩirwo gũtũra ithuthuragio tondũ tarĩu ũkoraga ciathuthurio na ngavana ũrĩa wĩkuo rĩ akũrĩga mĩaka hau akaima rĩu ũrĩa ũgoka nake rĩ nake agathuthuria rĩngĩ na no menya no cio mathuthuragia na by the way kaingĩ ona ũkĩona cigĩthuthurio rĩ nĩ ta karaini ga corruption gakoragwo gathondeketwo tondũ nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩhwo mbeca ici rĩ atĩ failo yaku rĩ failo yaku nĩ ikinyĩte wabici-inĩ ya ngavana wabici-inĩ metha-inĩ rĩu rĩ wagĩrĩire nĩ kũrĩhwo cigana ici ndũkĩrehe kĩna na nĩ ungumania ũcio rĩu rĩ na ungumania ũtambĩte ũgatamba ta thigara thigara namba igĩrĩ kana thigara namba igĩrĩ tero ũhoro wĩgiĩ ndawa cia maigĩrĩra kana cia magendo nĩguo na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩu to Kenya nĩ Afrika ng'ima na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ cingĩhĩte about 30% ya ndawa iria circulating thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ cia magendo no rero atĩrĩrĩ ĩrĩa original bado nĩ njũru na ĩrĩa generic no nĩ kũrĩ generic ta rĩu ũngĩthiĩ tuge nĩ wagĩa kahoma ũrakĩenda antihistamine antihistamine citikĩrĩ mĩthemba kũrĩ ĩrĩa ĩthondeketwo ĩ original okay no nĩ kũrĩ ĩngĩ generic na nĩ wĩragwo ĩno nĩ ya kambuni ĩ China ĩ India nĩ generic ona ĩyo generic na ĩyo original ti njega Jehova tuthi nako na raigua 70% by the way nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno ũguo nĩ kuga ona njanjo ĩrĩa mũrathecwo ndawa iria mũraheo either nĩ prescription kana wagĩthi wakĩherwo thibitarĩ no ĩkũingĩ wandĩkagĩrwo ũthiĩ ũkĩgũraga na kwĩ irio ũheagĩrwo thibitarĩ maĩ marĩa ũthire gwĩkĩrwo nĩ wakĩtuĩka dehydrated kana pressure nĩ yahaica nĩ wekĩrwo maĩ ti mega 70% nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno na ũrigagwo atĩrĩrĩ nĩ ũrakora chemist-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũrenda ya original kana ĩngĩ ndiũĩ nĩ wekora hau niĩ nĩ thiĩte ngorio nĩ ũkwĩrwo ũkerwo ĩrĩa original haha nĩ mbeca ici no hena ĩngĩ hano na irutaga wĩra ũndũ ũmwe na irutaga wĩra no ingĩkorwo ĩna raithi rĩ ikĩrutaga wĩra ũndũ ũmwe atĩ na study ĩno ĩrerwo ĩconductĩtwo nĩ Cifao Healthcare acio nĩ andũ njũĩ nĩo maratwĩra atĩ ndawa iria mũrahũthĩra na ũmenye Cifao nĩo makĩrehage ndawa koguo nĩ maramenya ũrĩa marauga nĩ harĩa ngwĩraga waigua kĩng'ang'i kĩauma maĩ-inĩ gĩakwĩra nguo ndĩraigua mwĩrĩ wega wĩtĩkĩre tondũ we ndũgĩikaraga maĩ-inĩ na twĩyũrie atĩrĩrĩ by the way kĩhumo haha twĩna risk tondũ kuga ndawa ti njega rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ you are endangering lives cia andũ arĩa arwaru na andũ arĩa matauma arwaru arĩa mekũheagwo njanjo tondũ rĩu ũkĩheo njanjo ĩno ya covid tũraheirwo rĩ tũtiaheagwo tondũ tũrĩ arwaru twaheagwo nĩgetha tũtigeke tũtikarware nĩgetha ũkaheo polio wikarĩte ũguo kamenya BCG na BCG icio ciothe waheagwo ti tondũ warĩ mũrwaru waheagwo nĩgetha in future kũngĩgoka mũrimũ ta ũcio rĩ ũkahota gwĩtiria rĩu no akĩigua nginya icio rĩ 70% yacio ti njega ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya andũ nĩ harĩa movie ĩtagwo Walking Dead thirikari rĩ atĩ rĩu ithuĩ tũrathiĩ ũguo thirikari na capacity ya kũruta no mahote kũrora nĩ kwaga magaga kũrora tondũ rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na KEBS tũgakorwo na KEMRI tũgakorwo na ũngĩ ũcio nĩ ngĩ mũno tareka tũingĩre nĩgetha tũgĩũka rĩ tũthiĩ gũkũ kwa at state staffs learners in feeding plan budget cut namenya nĩ kũra mbeca iragĩcerehũrirwo kũrĩa thĩinĩ wa program ya feeding no horo wa ciana abohorere ke twambe tũikĩrie tũke nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia ndeto ĩno na ndeto ĩno thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau koguo tũkwamba gũikĩria ro hanini nũkava cia mĩtambo na nĩgetha tũgĩcoka tũingĩre thĩinĩ wa tũrĩkie ndeto ĩno na tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ndatanya ageni akwa mheshimiwa Kururia na mheshimiwa Ngogoyo nĩ magũkorwo magĩgĩkinya ndagĩka itarĩ coho nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria ũguo nũkava cia mĩtambo nĩ tũracoka. Orerorera Kameme TV.
Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Tuesday on the Gen Z Manifesto manze tunaongelea police brutality. Peaceful protest kwezi zimegeuzwa kuwa war zone. Masansio wanakushika kama wamekuvuruga wakikupeleka cell. Manze unajipata kama umefika Sayuni kama Albert Ojwang. And all this for what? I mean, mapolisi wametoa audacity ya to go against the same law and order that they should be maintaining. Yote ni Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida form ni kuongea ikutoke. Get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Waine waku okirie kwagirira ona makiria. Werorere tafarira ya homuka. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũkĩaranĩria na ataramu, Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure